Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya Kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatu o mweri na Friday no igakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Githire na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our Bishop Archbishop John Githire na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia, marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githire tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ
aria makwendete na aria makiendete aria marugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe ndaria kirathimo iguru riao tutherie na thakame ya Jesu Kristo oro tuhoe Ngai akorwo akuhonia ni twakunenehia muno muriithi uri tha we otumaga maundu mothe magacire twiga wi Ngai twiga wi Ngai twiga wi Ngai na waria manyitagwo ni roho wa uiru riria kiugo kiratamburukio kia roho mutheru tutire ngwataniro na roho wa uiru oro tukorwo na kahinda ga guthathaia Ngai na nyimbo tiga akuoyaneria mundu witu thamaki waro na mwiri ndungiotaneria ndaguthaitha na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai uyu heaga ugi nyoni cia githaka ugi ucio ni twaukire na twiga ugi uyu ni wa Ngai witu tondu ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai. Ya Ngai. Ni ngatho muno ni tondu waria twatinda nao Ngai amurathime. Ni ihinda ringi riega na riagiriru ria gukorwo tukiingira thiini wa mahoya-ini ma hwaini utungata uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani no tungata uyu tuhetwo ni Ngai nigetha tumugocithie tuhetwo ni Ngai nigetha tumutithie na nigetha twaranirie ni nawe tuhoe hamwe twitikie hamwe na Ngai atwarane hamwe na ithui. Wi karibu sana o hari uri aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũrathime na mwike wega na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tutanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩ rekei tũrie rũtha nigetha Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho. We ũthamakaga thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, we Ngai ũkoragwo wĩ hinya witũ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũtherie no twamũre mũthamaki wa thamaki. Tũgomanĩte haha na arĩa tũraruta wĩra nao na arĩa tũrĩ wabici-inĩ nao na tũkagomana haha Mwathani tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mbara citũ nĩ ũrũĩte na ũkahotana, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. We ũthamakaga thĩ ĩno nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tuhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Mũgambo waku nĩ tũkũũigua, nĩ tũkũũnyita na nĩ tũkũũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Ni arogocwo muno, Ngai witũ amũririkane mũno na amwĩke wega. Mwena ũyũ ũngĩ harĩa tũkinyanĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio, ndaimono irio na mbara cia ibuku rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrakwĩrire rĩu kwambĩrĩria haha kũrĩ maũndũ mekwĩhiũria na kũrĩ maũndũ mekũgarũrũka. Muonere waku wa maũndũ, mũiguĩre wa maũndũ, tondũ gĩthomo nĩ kĩambĩrĩria rĩu gũcinka. Nĩ harĩa wĩikara ũguo ũkameditate kiugo, ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũgathoma kiugo, ũkaigua na rĩu nĩma. Rĩu ona njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai, tondũ maũndũ marĩa maragwetwo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wonaga ũtarĩ weciria ũhoro wamo. Maũndũ marĩa ũraigua nĩ maũndũ wanaigua mũhiũko, no nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithia gũthoma ũmwe kwa ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, tũkĩrĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio, he ibuku rĩrĩa rĩngĩ ndakwĩrĩte tũgũcoka na nĩrĩo tũgũthoma twarĩkia kũguũrĩrio. Na nĩ njũĩ ũrĩo ũrarĩira tiguo ũrĩ ũmũthĩ, na ndũgatue ũndũ ũyũ itherũ, ndũgatue nĩ ũndũ wa ũrimũ, ndũgatue nĩ ũndũ wa kawaida kana nĩ ũndũ wa wana. Ũndũ ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, na tondũ nĩ kũhĩgio tũrohĩgio nĩ Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake, ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũiganĩre na twarutwo tũkarutĩka, harĩa twathomithio tũgathomithĩka. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũigua ũhoro gũtũ gũkũ ũkoimĩra gũkũ, ũkaiguĩra gũkũ ũkoimĩra gũkũ. Nĩ ũkwendwo wethe mbamba ĩna tũmaĩ, wethe mbamba ĩna tũmaĩ, ũrinde maĩ-inĩ, wĩkĩre matũ, nĩgetha ũhoro ũrĩa ũkũigua ũhingĩrĩrie thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũgũteithia, noguo nĩguo tũkũnyita ũhoro wa Ngai wega. Na nĩ twathomire na tũkĩrĩkĩrĩria thĩiniĩ wa kũguũrĩrio kenda, na tũgĩkorwo nĩ twathoma wega na nĩ twanyita, na twarĩkĩrĩirie na kamũra-inĩ ka 20 na 21. Na Ngai nĩ atũhete ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno, tondũ Ngai nĩ watwaranĩte hamwe na ithuĩ through mathĩna marĩa tũragerera thĩiniĩ wamo, moritũ marĩa tũragerera thĩiniĩ wamo. Mangĩ matimenyekaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no mamenyekire nĩ mũndũ wĩ thĩiniĩ wa roho. Ngai no atũhotithĩtie, na Ngai akanyitĩrĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai akamenyitĩrĩra mũno, na tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, no ũtugi wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigũteng'era tondũ andũ nĩ marateng'era, tũtigũtithia kana tũcoke na thutha, tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo igũrũ na nĩ tũgũkinya na nĩ tũgũtorania. We nĩ ũkona Ngai, ona niĩ nĩ ngona Ngai, twatũũria ũthingu na ũtheru na twatũũria kiugo kĩa Ngai, na twetĩkĩra Ngai witũ ataware meciria maitũ, ngoro citũ, ona ataware nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndikwenda twage kwĩnogia, no rekei twĩnogie na ũthamaki wa Ngai, rekei twĩnogie na kiugo kĩa Ngai. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ atĩa, ikara ũmenyete no taũkĩtwo, mbara ciaku ciothe Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arũĩte, na hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ twarĩkĩrĩirie kũguũrĩrio kenda, na rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 10. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya. Haha nĩ ngwendaga gũgũthereria mũno.
araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ no kũrĩ matarĩ hinya. Araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ no kũrĩ matarĩ, na ũnyite wega mũno, nĩ kũrĩ matarĩ hinya kũhonokania-inĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũhonokania. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũrũa mbara. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa maheanagĩrwo igũrũ. Nĩ kũrĩ araika matarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ihoya ingĩkũhoera njĩre Ngai akũiguĩrĩre tha na ndanakũhoera akũhe araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagĩka ya mũndũ wa Ngai gũtharwo ũgwati-inĩ, araika arĩa magũtongoretie mangĩkorwo matirĩ hinya, ndũtharagwo, ndweheragio thĩna-inĩ. No Ngai angĩgũtũmĩra araika me hinya na araika me mĩtũkĩ, nĩ ũrũagĩrĩrwo mbara cia narua mũno. Araika aya nĩa manarũĩrĩra, araika arĩa me hinya. Araika arĩa me hinya matũmagwo mũno ũthingu-inĩ wa Ngai, matũmagwo mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩngĩkorwo gĩ thĩinĩ waku wega, meciria-inĩ maku wega, kiugo kĩu nĩ gĩtũmagĩrwo araika arĩa me hinya, tondũ na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ntareke ngwĩre, nĩ kũrĩ araika me thĩna, na nĩ kũrĩ andũ araika ao nĩ araika thĩna, nĩ araika gũtarũkĩrwo, nĩ araika gwĩkĩra makara maingĩ. Mũngĩkona mũndũ ũrakwĩra nĩ aretie mũraika nena makara maingĩ, ũcio mũthengere. Ngai witũ ndakenagio nĩ igongona rĩa makara maingĩ, no nĩ akenagio nĩ igongona rĩa mwĩrĩ ũmwe. Na hau ndiũĩ kana tũkũbatara kuoya karamu na karatathi nĩgetha wandĩke. Isiraeli rĩrĩa rĩatũmĩirwo mũraika wĩ hinya na mũraika wĩ mĩtũkĩ nĩgetha atigithũkanie Isiraeli na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Na tareke ngwĩre, toya athamaki erĩ. Jakubu arĩ mũthamaki kivyake, Firaũni arĩ mũthamaki kivyake, no Isiraeli rũciaro rwake nĩruo rwathamakire, tondũ Isiraeli nĩ kũrathimwo arathimĩirwo rũgendo-inĩ. No Firaũni nĩwe wathamakaga direct. Na nĩkĩo kuona gũkũrwo gwa Isiraeli nĩ rũciaro rwake rwa kũragwo, rwarutagwo kombo-inĩ, na marũaga na mũthamaki wetagwo Firaũni direct. Nĩkĩo kuona ihinda rĩakinya Musa akĩarĩrio nĩ Ngai, na Ngai akĩra Musa rĩu ihinda nĩ ikinyu. Ũguo rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, araika arĩa matwaranaga na Musa kwa Firaũni rĩrĩa ringaga ciama ti araika marĩ na hinya wa gũthara Isiraeli ihinda rĩu, no nĩ marĩ na hinya wa kũringa ciama cia gũtũma hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihinda rĩrĩa Ngai aririe na Musa akĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu, na ihinda nĩ rĩagĩrĩra rĩu, merirwo nĩ Ngai mũthiĩ mwethe kabũri ka mwĩrĩ ũmwe, tondũ Ngai witũ ndarekaga igongona rĩgacĩre hatarĩ mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Mwathani arogocwo. Na nĩwe tũmagĩrwo nĩ araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na arĩa marĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo na rĩa gũtharwo kuma ũgwati-inĩ ũtũmagĩrwo araika arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Na araika matithĩnjagĩrwo. Ũguo mwanerwo mũthĩnjĩre araika icio nĩ ndaimono o ta iria ingĩ cia ndini. Mũraika athĩnjĩirwo nĩ mũndũ ũmwe tu wetagwo Gideoni. No Gideoni
nĩ gũthĩnjĩra athĩnjĩire mũraika arĩ igongona rĩa gwĩtigithũkania na kĩgongona gĩa ithe. Mwathani arogocwo. Agĩtigithũkania na kĩgongona gĩa ithe na njĩra ya kũruta igongona rĩa kori, na agĩgathondeka nginya thubu na agĩka ũrĩa ekire. Mũraika ũmũthĩ ũyũ ndũngĩmũthĩnjĩra tondũ ndangĩrĩa na ndangĩnyua. Ona ũcio wa Gideoni korwo nĩ arĩire na nĩ anyuire nĩ tũngĩthĩnjaga, no ndarĩire. Oire mũcarica agĩturumithia thubu mũkebe-inĩ ũrĩa wekĩrĩtwo, mwaki wa Ngai ũkiuma igũrũ ũgĩcina thubu ũcio kũgerera rũthanju-inĩ rũu, ũkĩnyua thubu ũcio wothe warĩ mũkebe ũgĩthira. Ũguo nĩ kuonania mũraika nĩ mũtheru. Mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũtheru, na nĩwe wokĩte kuohora mũndũ ũgwĩtwo Gideoni kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ya ithe, kĩgongona-inĩ gĩa ithe. Bwana asifiwe sana. Nyama ona ciaigĩrĩrwo ihiga-inĩ itiarĩirwo, araika matirĩaga na matinyuaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ũkorwo ũkĩoperate ruo-inĩ, thĩna-inĩ, ũgwati-inĩ mũnene wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ, Ngai agagũtũmĩra araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndarũthĩrĩria thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo na kũrĩa wanahonoka, ona ũngĩrwo tarĩrie wahonokire atĩa ndũngĩhota kũmenya. Ũngĩrwo tarĩrie ruo-inĩ rũrĩa wagereire thĩinĩ waruo warumire atĩa ndũngĩhota kũmenya. Nĩ araika ũtũmagĩrwo, araika marĩ ũhoti na araika marĩ hinya. Na tathikĩrĩria ngwĩre, Ngai ndatũmaga mbũtũ ya araika. Mbũtũ ya araika ĩkoragwo ya mũcukani. Ngai atũmaga mũraika. Bwana asifiwe sana. Araika monekire o hĩndĩ ĩmwe tu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarwo, makĩoneka marĩ araika gĩtutu kũrĩa Jerusalemu njerũ, makĩina rwĩmbo ruotoria, makĩina rwĩmbo ruohotani, makĩina rwĩmbo ruohonokio, tondũ nĩ monganire makĩmenya thĩ nĩyoima ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa araika nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na matitũmagwo marĩ araika, atũmagwo arĩ mũraika. Ona arĩa Ngai anareka mone araika ona igongona-inĩ, tondũ Ngai anareka ona anarekereria araika. Bwana asifiwe sana. O mũndũ akoragwo arĩ na wĩra wake. Tana mũndũ ta Zekaria. Zekaria ekĩgongona-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ igongona arutaga hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afia ya kinya. Gũgĩcukwo mĩtĩ, gũkĩoneka mũndũ ũgwĩtwo Zekaria niwe ũgũthĩnjĩra Jehova, niwe ũgũcinĩra Jehova ũbumba, tondũ niwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetheretie ihinda rĩu. Ũguo kĩhĩndĩ ikinyaga athĩnjĩri Ngai magakorwo na gĩko ta kĩrĩa mena kĩo ihinda rĩrĩ. No Zekaria nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo akĩoneka ũyũ niwe wagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya nĩ tũthomete ũbumba ũrĩa wekĩrirwo gacuri-inĩ, kabakũri-inĩ, na ũkĩnengerwo mũraika, na ũbani ũyũ ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Ngwĩciria nĩ tũthomete hau na nĩ ũranyita. Na agĩkorwo mũraika ũyũ wanengerwo gacuri gaka, mũraika ũyũ wanengerwo bakũri ĩno, mũraika ũyũ wanengerwo ũbumba ũyũ, nĩguo wanyitirwo ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mũraika ũyũ maandĩko matwĩrire igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, mwaki ũkiuma na igũrũ, ũgĩũka igũrũ rĩa gacuri gaka, na mũraika ũyũ akĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ kĩarũgamĩte thĩinĩ wakĩo, agĩita mwaki ũcio kĩgongona-inĩ. Nĩho araika matawanyĩkire, amwaĩ magĩthiĩ maĩ-inĩ, amwaki-inĩ magĩthiĩ mwaki-inĩ, na makĩheo o mũndũ wĩra wake. Ngwĩciria nĩ ũraririkana hau na nĩ tũthomete. Bwana asifiwe sana.
Oguo gatagati-ini karaika aria Ngai atutumagira muraika waku uria ugutongoragia. Muri aingi mwathagirwo araika o mundu muraika wake. Mwathani arotuiguirira tha muno. Mundu gwitwo Zekaria oimireirwo kigongona-ini ti araika Ngai, ni muraika wa Ngai. Na akiambiriria kugiana nake, akimwira ni ukagia mwana tondu igongona riake ni rietikirikire kigongona-ini. Na igongona rietikirika kigongona-ini, muraika confirm igongona ni maundu manene muno andu mamukagira moko-ini mao. No andu matitaukagwo ni muraika warekererio amukira igongona oya mabataro maku na makinyia kuria magiriire. Zekaria igongona riake rietikirika ria gucinira Jehova ofumba, kiugo kia Ngai kiugaga erwo ni kugia mwana, acokirie meciria kuri mutumia wake wetagwo Elisabethi. Na mutumia wake wetagwo Elisabethi ari thata ni ahingitwo nda, akiambiriria kuona miaka yake, akiambiriria kuona kuhingwo nda gwake, agithangania ekigongona-ini kia Ngai. Ungithangania wi kigongona-ini kia Ngai, muraika ni guthenga thengaga. No ngwataniro yaku ingikorwo injega na inomu ya Ngai, muraika ndaguthaithaga ni gukwariria kwaragiria na agakuonia direction. Mwathani arogocwo. Na rikoragwo riri ikuma ria matu-ini ni tondu ya ngwataniro yaku na Ngai, to matu-ini tutithaithagwo. Muraika uria wathire hari mundu gwitwo Zekaria etagwo Jibiraeli, muraika Jibiraeli. Afocirwo kurugama kando, akimwira nie Jibiraeli uria urugamaga hari Ngai. Uhoro uyu ndirakuhe ti matuhugu, ndakwira ni uguciara mwana tondu ni iguru rirekereirie, tondu igongona ni riamukiritwo. Igongona riaku ringiamukirika igongona riothe wanaruta na rianahurwo thairi kigongona-ini, ringiamukirwo Ngai ni agwathagira muraika wa gutongoria maundu-ini maingi, maundu-ini maku, nyendo-ini ciaku, no tumagirwo araika mari hinya. Uguo araika mari hinya marekagiririo thutha wa igongona kugacira, thutha wa igongona gwitikirika, thutha wa igongona kuiguo. Na igongona riiguagwo niki? Ni tondu wa ngwataniro yaku na Ngai. Taririkana mundu gwitwo Daudi ari thiini wa kihuhiro-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna Mujebuzi. Riria igongona riake rietikirikire, nari wa kuninwo, nari wa kuragwo, bururi wari wa kuninwa nake, wari wa kuninwa thuri, wari wa kuninwa tumia, Daudi agitaukwo na akiuga ndi hairu, na akiuga eririria kugwa moko-ini ma Ngai, tondu moko-ini ma andu athi maiyurite maundu maingi. Ngai akiamukira igongona ria mundu gwitwo Daudi, na amukira igongona ria mundu gwitwo Daudi, kiugo kia Ngai kiugaga ruhiu ni rwacomoretwo njora. Thutha wa igongona gwitikirika, iguru rikirugamia muraika, iguru ni riri hinya wa kurugamia muraika, no we nduri hinya wa kurugamia muraika. Hinya uria tukoragwo naguo ithui ni wa guthaitha Jesu Kristo, ni wa guthaitha Roho Mutheru akorwo ari hamwe na ithui, no tutingihota kurugamia. Gwathana kuria twiragwo ni tugwatha araika, ni tukumenya ni kwa muthemba uriku. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Muraika akirwo rugamira hau, ruhiu ruria rutitwo njara akirwo ndukanine thi na ndukae kwihia thi ringi, tondu igongona ria mundu gwitwo Daudi, ngoro ya Ngai githiro na hena ndugu na hena ngwataniro njega. Igongona riri ni ritikirikite, na tondu ni ritikiriku uguo ndukwihia thi hindi ingi, muraika akirugamio ni iguru. Bwana asifiwe sana. Ti kana ni twanyita hau. Uguo tukiingira gatagati-ini ga kumenya araika aria mari hinya uria matarie, wanakorwo nao na andu taukwo. Muraika wi hinya aingiraga nginya mwaki-ini na akautoria. Niwe waingirire mwaki-ini wa Shadraka na Meshaki na Abednego akiwagia hinya. Bwana asifiwe sana. Na thiini wa mwaki-ini ucio Roho Mutheru wa Ngai ukirekereria image ya Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni tondu niwe gaturume gwa uthingu ahotanire uthingu wa mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Maitho ma muragani nimo mahinguragwo, maitho ma mugeri ngero nimo mahinguragwo. Bwana asifiwe sana.
nikio kuona Nebukadnezaru niwe wahingũrirwo maitho tondu niwe wari mũragani ihinda riu, niwe wageraga andu a Ngai ihinda riu, ngero ihinda riu, akihingũrwo maitho akiuria atiri ikuria thiini ri nie ta muthamaki ngwathanite andu acio na kwanja ngwikite matharau muno ngamaikia na mafurana mao na ngamaikia na iremba ciao na kanjo ciao uguo gutiri kindu marutitwo maikitio na o uria matari na iratu ciao cia nyamuga ngwicia cia sharpshooter kana makiria ma sadaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha maitho ma mũragani makahingũrwo nĩ mahiũhaga kuona mũraika nigetha ataũkwo Ngai e wĩra-inĩ, nigetha ataũkwo Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ ũhoti, na nĩ kũmenyekaga we akoragwo akĩhũthĩka nĩ mbũtũ ya mũcukani na nĩ araika mũcukani makoragwo marigicĩirie mũragani. Ũguo mũragani no nginya hingũrwo maitho amenye igũrũ nĩ rĩũkire kũrũĩrĩra ũthingu wao, nĩ mokire kũrũĩrĩra ũthingu warĩo. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno tondu nĩ arekire Shadraka na Meshaki na Abednego mahonoke na nĩ arekire mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru one. Githĩ ndikirie andũ atatũ ndarũthĩrĩria rĩ roho wa Ngai ũkĩmũiyũra akĩona Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amũtaũkirwo atĩa tondu nĩ igũrũ rĩaguũririe mbara ĩno ũrarũa ndũngĩhota. Kwĩ mbara mũtangĩhota kũrũa, kũrĩ ũndũ ũngĩrekererio no rĩmwe no naguo. Tarora mũthamaki Dario na nĩ tũthomete ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli. Athuri arĩa 120 rĩrĩa macirĩire mũndũ gwĩtwo Danieli, tũrarora ũhoro wa araika rĩrĩa macirĩire mũndũ gwĩtwo Danieli, makĩrũthĩrĩria makĩona Danieli ndangĩnyitĩkana maũndũ-inĩ mao, no makĩaria na makiuga thĩinĩ wa Danieli 6 twenda kũnyitũkia Danieli wega rĩ no tũmũnyitũkĩirie ũhoro-inĩ wa Ngai ĩyo yao, wa Ngai ĩyo yake, Ngai ũcio wake. Na marĩ athuri marĩ na mĩtugo mĩũru tondu mathiaga gũthikĩrĩria nginya Danieli akĩhoya, tondu matwaragĩra mũthamaki Dario riboti mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli tũmũiguirie akĩhoya ndirica-inĩ ya nyũmba yake, aikara nyũmba ya igũrũ. Nĩ wega andũ a Ngai gũikaraga nyũmba ya igũrũ tondu ya thĩ heho, ndũgetĩkĩragĩre gũikara ground floor, nĩkuo mbĩa igeraga, nĩkuo nyoka igeraga. Andũ a Ngai mendaga nyũmba ya igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ciama nĩ ikoragwo kuo nyũmba-inĩ ya igũrũ. Ona ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Petro ahoire Tabitha kũ? Nyũmba ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kanyũmba ka igũrũ nĩ kega, ũguo na ti hĩndĩ nyũmba cia ngoroba ciambĩrĩria gwakwo na ndinakiuga arĩa makĩrĩ ground floor magĩthame, no nĩ wega gũkĩhonoka biũ nginya mĩikarĩre-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mathikagĩrĩria ndirica-inĩ yake magatwarĩra mũthamaki Dario riboti. Rĩrĩa kĩnyitũkirio rĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai rĩ na nĩ tondũ wa gũtegerwo mĩtego ũhoro-inĩ wa Ngai ũrĩa etĩkĩtie rĩ, mũthamaki Dario amwĩrire atĩa? Danieli Ngai ũcio rĩ ũtungatagĩra rĩ, githĩ tũtithomete nawe amwĩrire mĩario ĩrĩkũ? Tondu marĩ ndũgũ na mũndũ gwĩtwo Danieli. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, gwake tondu ndaraire toro mũthamaki Dario rĩ, mũthamaki Dario arokire o irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Danieli oigire atĩa? Nĩ arandũmĩire mũraika wake, nake mũraika ũyũ arahinga mĩrũthi tũnua. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu nĩ araika arĩa marĩ hinya na matũmagwo marũe mbara cia mũndũ wa Ngai, na nĩ harĩ thiri iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ science iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake. Ũkĩenda kũmenya kana mũraika ũrĩa we, mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ akinyire kũruta wĩra igũrũ rĩaku. Niĩ ta rĩu ndĩrĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra ngamenya ũyũ nĩ mũraika, ũyũ nĩ roho mũtheru, na ndũngĩhota kũgirĩrĩria, na hĩndĩ ĩyo ndũngĩhutĩka, ũkoragwo hana mwaki. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo mũraika okaga gũkiria mĩrũthi tũnua, hau ona hatirĩ mũndũ ũngĩakuhĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ atĩa gwĩkĩka, tondũ nĩ araika me mĩtũkĩ
araika me ihenya araika me hinya na Ngai arogwathira araika aya magutharage hindi ya ruo-ini magutharage hindi ya ũgwati-inĩ na matwaranage hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Uguo araika ni matumagwo na ni waigua ni araika ariko ni aria me hinya. Ndiũĩ kana nginya hau ni wagĩa na idea kana ni wohiga ũhoro-inĩ wa araika. Ndugacoke kuhenio ati ni gwitagio raini ya Jehova muraika Q, muraika Ero, muraika N, muraika T, muraika W. Riu ni itheru na wira wa Ngai. Noguo tiguo Ngai witũ ahana, noguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Ucio iyo ni doctrines ya mundu, ucio ni roho wa mundu, na niguo roho uyu wendaga kunyuithia andu, na niguo urohete kanitha muno tutathomete. Ukonaga kanitha kwanyu na gugikwo deliverance, mundu atagwite ucio ti muohore. Na hujia anene ukonaga kojoro kutungana muhujia mutugwa gika deliverance, no nginya gutinde kaniugo tigirere na wagwa. Ona hari ungikuhinga badio rure mono kojoro koro wi wasima kaigiro hau tigiro na wagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Bartimaeus ndetugutanirie. Daimono nicio cietugutanagia. Mundu gwitwo muthuri uria wathire kuhingurwo maitho ni Jesu Kristo akirwo akihuthirirwo kigo gitagwo Talitha Kumi. Naguo guo gitaurwo ni ta kuga hinguka. Ni tuguthoma uhoro ucio. Ni muraika uriku waharurukire wa maitho, ni muraika uriku waharurukire wa gutongoria mundu uria werirwo athia gethambe karia-ini ga Siloamu, athia gethambe maitho na ni ndaka ya ringio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ciama cietekaga ciekekaga. Ngai witũ ni atuteithie na Ngai witũ ni ari hinya. Gicoka ngiona muraika ũngĩ wi hinya agiikuruka akiuma iguru ehumbite itu, na mutwe-ini wake ni mukunga mbura hari naguo, uthio wake watariĩ ta riũa na maguru make ta itugi cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku. Nituthomete uhoro uyu thiini wa Ezekieli 1 yothe nituthomete, na tugathoma thiini wa kamũra-inĩ ka 28 muno uhoro wa mukunga mbura. Githĩ tutithomete ari na ithe witũ? Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Uhoro uyu wa kindu gigwitwo mukunga mbura ikoragwo ari science ya muthiro, no muthiro ucio ri ni warika. Ni science cia muthiro, no muthiro ucio ri ni warikiririo, ni warikirira. Na Ngai atuhe ugi no menya no tauku. Muhiano wa mukunga mbura ni wahuthirirwo hindi ya Nuhu, ni ruri, ni ndaro wa mbara na ni ndarikia. Mukunga mbura uyu ri no ukuhuthika Ngai arikia kugira kanitha, na nikio na urerekerio moko-ini maraika aria me hinya. Bwana asifiwe sana. Araika aria mari uhoti, araika aria mari hinya, ni tondu ni hinya muingi wa Ngai, ni utorania munene wa Ngai. Andu aingi ni meciragia ta mikunga mbura yarikirie wira. No wehirie thi hindi ya Sodom na Gomora. Ni Ngai wokire we mwenyewe akigwatia mwaki na ufiriti. No arekereirie mbura. Githĩ tutithomete uhoro wa araika uria makoragwo magairwo wira. Githĩ to muraika
wa mwena wa mai wa department ya mai rĩu ũcio tũngĩmwĩta mũraika wa department ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Warekereirie mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo mũkũnga mbura ũririkane twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩa Ezekieli, tũkĩrwo nĩ ũrĩ ũtheri ũrĩa ũrigicagĩria, nĩ ũrĩ ũtheri waguo, na ũkoragwo na ũtheri mĩena yothe. Tareke tũrore rĩrĩ ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa Ezekiel 1 kwambĩrĩria 28 o kamũraini kau tu, nĩgetha wambe ũnyite hanini ũhoro wa mũkũnga mbura. Amen. Tabo ucoke na thutha hani ũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ wa ibuku rĩgwĩtwo Ezekieli, no menye nĩ ndakwĩrire Ezekieli nĩ mũnabii, na nĩ mũnabii wĩna ũguũrio mũnene mũno wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 1 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ga 28 o kau tu nĩgetha ngũririkanie, na twathoma nĩ ũkũririkana nĩ tũthomete, tondũ Ezekieli 1 nĩ tũmĩthomete, nĩ tũmĩhutahutĩtie. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura, ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura, mbura yarĩkia kura. Okorwo mbura nĩ kũnũha ĩkũnũhaga nĩ hekĩragwo rũri, okorwo nĩ kĩmera ĩkũrehaga nĩ ĩkĩraga rũri, na nĩho mũkũnga mbura wonekanaga. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ riri. Ũtheri ũyũ wonekaga ũtari ũrĩa Jehova hana, tondũ Jehova ũtheri wake nĩ riri, na riri wa Jehova tũtingĩũtoria, tũtingĩwĩtiria. Isiraeli mahinda marĩa Musa ambatire kĩrĩma igũrũ, aharũrũkire ena riri wa Ngai wacinaga Isiraeli, ona mamwonaga ũguo makaharũrũka na kũngĩ. Angĩkorwo wa Musa na nĩ mũndũ wa thĩ nĩ ũracina andũ rĩ, naguo riri wa Jehova no tũwĩtorie, no tũũtorie. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ũcio nĩ Ezekieli, rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩgĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Ũngĩkaigua handũ, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekiel, thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na mabuku mangĩ ma nabii, aya gũka kũrĩkĩrĩria, ũigue handũ herwo ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa mũrũ wa Ngai, tondũ nĩwe warehirwo thĩ atariĩ ta mũndũ. Rĩu ũguo ngĩkaigua kiugo mũndũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya maritũ mũno, maya tũtakoragwo na ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra igũrũ rĩamo. Waigua Ezekieli akĩigua mũgambo ta wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo wa mũndũ ũkwaria ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ũtheri ũyũ gĩkĩingĩha mũno, no ũtheri ũrigicĩirie, ũtheri wa mũrigicĩirie mĩena yothe watariĩ o ta mũkũnga mbura, nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũcoke thutha hani thĩinĩ wa kamũraini ga 27, Ezekieli 1 mũraini wa 27. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ũũkĩ wa ngoma tarĩ kũgĩa kũgĩte na mwaki, mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgathererũka na mĩena yothe, naguo wathererũkĩte mwena wothe
wana iguru kuma o njohero-ini ya mundu ucio, njohero-ini ya mundu ucio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki wathererũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma o njohero-ini na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũũkĩ wa ngoma ũringithanagio na rangi, na ũũkĩ ũcio nĩ ũkoragwo na rangi waguo ũtaraerereka wega. Rangi wa ũũkĩ nĩ mũthaka mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ ta ngũrũndi, ti ta ngũrũndi. Nĩ kĩndũ gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ũũkĩ nĩ ũrĩ rangi mũthaka mũno. Ũngĩtũngana na ũũkĩ ũrĩa original, ona ũtũngane na magua maya ma njũkĩ maya mathondekagĩrwo, tiga rĩu maya marathondekwo nĩ Mũsai. Mũsai nĩ arathondeka nginya magua artificial. Nake Mũsai na nĩoka mũno. Ti mwaganu. Njũkĩ ikarĩithĩrio mũciĩ na igathondekerwo magua artificial. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ũngĩthiĩ gĩthaka kũrĩ arĩa maigaga ũũkĩ na njũkĩ, magua original ma njũkĩ nĩ mathaka mũno, no nĩ rangi ũtangĩhiũha gwĩciria ũhoro waguo. Ũngĩoya igua rĩu ũũkĩ wambĩrĩria gũtata kuma igua-inĩ rĩu, wĩrwo ũrore rangi ũcio wega, nĩ kĩndũ gĩthaka mũno. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũũkĩ ũhũthĩrwo nĩ tondũ nĩ ũrĩ cama. Nĩ kĩndũ gĩthaka na nĩ kĩndũ kĩna cukari mũingĩ, nĩ kĩndũ kĩna mũrĩo mũingĩ, nĩ kĩndũ kĩna cama mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rĩu njũkĩ ti ũrĩa ciarĩithagĩrio mũtitũ, irĩithagĩrio hau hanyu nja. Ndiĩ ũrĩa gũgĩthiaga, rĩu irĩmagwo cia ngirĩndi. Mũndũ ndarĩ ũndũ atareka gũthũkia indo iria original cia Ngai, na nĩ thĩ yothe rĩu no Kenya gũtigarĩte, no nĩ kwega. Ngai arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũkũnga mbura nĩ mbara yarĩka, nĩ mbara yathira. Kwambĩrĩria mbara ndũngĩambĩrĩria na mũkũnga mbura, no kũrĩkĩrĩria kwa mbara kũrĩkagĩrĩrio na mũkũnga mbura ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ marangi maingĩ mũno, na ũrĩa twathomithagio thukuru twĩragwo hena indigo, hena purple, hena yellow, hena red. Marangi marĩa tũĩ nĩ mũgwanja, no nĩngũririkana hĩndĩ Ngai ya ministry akĩnjĩra ti ũguo twĩciragia. Na ngwĩciria nawe ũngĩikara wĩcirie na njĩra nditũ nĩ ũkuona anga ti ũguo ti itherũ twĩciragia. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Ngwĩciria nĩ wataũkwo atĩ naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. No wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura yarĩkia kura, na nĩ rũri rũrĩa Ngai ekĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, akiuga ndakarĩ na thĩ na maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũcoke harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ 10 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agakinya thĩ nakuo. Ũcio nĩ mũraika ũrĩkũ? Ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, twambe tũcoke thutha hanini. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai ũkona ti ũndũ wa kawaida? Nĩ ũndũ ũrĩkũ?
wanekirwo nĩ Ngai ukona haiya na handũ hau nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũririkana gwitũ Gathanji hĩndĩ kwagĩire na mũcako, na kwagĩa na mũcako niĩ ndathitangĩtwo nĩ cibũ wa kũu tondũ nĩendaga kũgũra mũgũnda witũ Ngeretha, na arĩ o muoyo aikaraga o hau na nĩathikagĩrĩria. Cibũ githĩ tiguo wendaga gwĩka? Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no ngĩra Ngai ahonokie moko-inĩ ma andũ aya, tondũ nĩ hambĩte kũgĩa na kaũndũ na ngatwarwo Gĩthũngũri kũu ũguo, nĩ ndwarangĩtwo kũu ũguo, nĩ ndwarangagwo, no ũkoraga nĩ ndoimĩra. Ta rĩu kũrĩ o hĩndĩ ndĩrahĩtũkĩire hau mũrango-inĩ gwa cibũ, no ndĩroimĩra mwena ũyũ ũngĩ o kũmageithia tu. Bwana asifiwe sana. Nĩmendaga kũgeithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no cibũ aũrehithĩtie nĩgetha njethwo. Kamũkawa-inĩ karĩa ndaingĩrire ndakorirwo nĩ mwanake wahurũkire na ahurũkie ũhoro, akĩnjĩra nĩwona harĩa kabucĩrĩ-inĩ karĩa ũthiaga kũnyua thubu nĩho wetereirwo nĩ borithi, nĩwona harĩa ũthiaga kũnyua gacai nĩho wetereirwo, tondũ nĩũĩ nĩ ũingĩraga harĩa na ũkaingĩra harĩa. Ndirĩ hamwe haho ndaingĩrire, ngĩinũka mũciĩ ngĩmenyaga nĩ ndĩrethwo, na ndirethwo nĩ tondũ wa waganu, ndirethwo nĩ tondũ nĩ njathire cibũ, na hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ ya kũigio taragia na kũigio teragwo, no rĩu nĩ kũigio taragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũrĩ ira marĩ kũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ndaingĩrire nyũmba yakwa, gwakoragwo gwĩ gũtheru mũno, ngĩgwatia tawa. Nĩ ndarĩ na tawa ũrĩa mũnene wa ngirathi, nĩ mũigua tawa ũcio mũnene wa ngirathi, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ, niĩ nĩ ndarĩ naguo ndĩ mwanake. Warĩ mũihũru maguta wega, ngĩũgwatia ngĩũiga bedroom, tondũ nĩ ndamenyaga no megũka mũciĩ itanyihĩire gĩthaa gĩa thaa 5, na baba ndanjũragĩria, nding'ũri ndanjũragĩria, tondũ aigua ndekwendia mũgũnda akarwara nda. Bwana asifiwe sana. Ndaũgwatia ndiahingire na cabi na ndiahingire na roko, ngiuma ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa o hau itũũra. Igĩkinya thaa 9 tawa warara ũgĩakana, nĩ mokire makiuga sasa ni wakati wa kukamata mwizi huyu, anasumbua chief, anakataa chief anunue saba, kwani pesa ni yake, si saba ni ya baba yake, na matiagũrire na matikagũra nginya Jesu akagĩra kanitha, na family yake Ngai aromĩiguĩrĩra tha. Amen. Matũnganire na mwanake ũmwe wa baba mũkũrũ, agĩtwara iria rĩrĩa iria rĩendagio tuku, ndiũĩ nĩkĩ iria nganĩrĩre ihoro warĩo. Bwana asifiwe sana. Makĩmũnyita tondũ nĩ mamenyire ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũũra borithi, ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũrũga ngerwa ciothe tũmũigĩire, nĩ mũndũ ũyũ na no atũhũrĩre gũkũ ũtukũ. Nĩ metigagĩra, makĩnyita mwanake wa baba ũmwe mũkũrũ, na arĩ o kuo niwe wokire kũnjĩta. No nĩ ũrona gĩthirĩ kũu, inyuĩ mũrona gĩthirĩ kagege arare kũu na nĩ arethwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mwanake ũcio okire niwe wanjĩtire, borithi rĩu ciĩ hau magĩthiĩ kũhingũra mũrango ũguo, ndiatinda matinda magĩtua, nĩ ndatigĩte ndahingũra mũrango ũkĩhingũka. Magĩcoka na thutha makiuga ũyũ nĩ ekũmenyaga nĩ tũroka. Rĩu nĩ mwanake ũcio my cousin wanjĩraga, tondũ ndikĩrĩ kuo. Maingĩra manjethaga nginya rungu rwa metha, no matianyonire, tondũ nderĩte Ngai ahonokie. Amen. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ ũrũgagio nĩ Ngai ũtegũtaũkwo nĩ araika marĩ hinya ũtũmĩirwo, ũkonaga tarĩ ũũgĩ waku, ũkonaga tarĩ ũmenyo waku, ũkonaga tarĩ kũmenya kwĩhitha kana kũmenya gũteng'era. Bwana asifiwe sana.
makinjaga hau niho moigire tutikumwetha ringi na tutikamwetha angikorwo ni twamuhitia haha na matieciria atiriri gucera kwa arata akwa matiagicerire. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mbara Ngai witu aturwagirira tukona tari uge witu, tukona tari umenyo witu, na tukona tari hinya witu. Niguo ucio ni uira wa ma, ti uira wa gwetherera. Ngai witu ni aritha. Ni kuri undu wanahitukirio thiini waguo nigetha wikirwo ruri rwa kumenya Ngai ni akurwagirira, Ngai ni akuhotanagira, Ngai ni akuririkanaga. Ni kuri undu nawe wanagerera thiini waguo ugakorwo ukimenya undu uyu ti wa kawaida, uyu ni Ngai mutheri waru wa mbara ino, uyu ni Ngai mutheri wahotana undu uyu. Muthenya uyu ungi niguo Sifu erehirie agikira baba riu ri mbara ya muruguo ni yarema tondu nginya Ngai ni aingiriire undu uyu. Gutingituika twatigana na mundu kande twoka kumurora guko tigatugwatiria tawa na tutiui hari ari na nyumba ino ndikire siringi ate ni ekwihitha o Sifu ciakira my father uyu ni Ngai uramugitira na ndungitengerania na Ngai. Mwathani arogocwo na nie ni ndaigania mugunda waku ndikwenda tubeca turendera kunegerete twa deposit ujokerie kwa mutino. My father ni agikwire tacoketie tubeca tu na Sifu agiuka na kalamu na karatathi agikiuga ndikurari na thire ngimutwara kaburi-ini ngimwira uyu rari na thire waku ni uyu ithuĩ tutigithie ona tigana my brothers makigire akirihwo turi nie ndiari kuu na tigutunyana ni wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mbara wanaruirirwo kuma nyinyi-ini waku ukona ni Ngai, we ni njui wanarogwo ukaga kurogeka, wanenda kuragwo ukaruga giku na ukamenya he na mami munyinyi ndanyendete ni angianjuraga. Ni Ngai ukurwagirira no tumagirwo araika aria mari hinya, no tumagirwo araika aria mari uhoti. Ti hindi mambiriria wira matirambiriria riu turathoma uhoro wao. Ungicokia meciria na thutha nyinyi-ini waku ni ugukora kundu kuingi warugire, kundu kuingi wahitukire, no ugakoragwo wahuthagirirwo araika aria mari hinya na araika aria mari uhoti ni tondu wa ihinda ta riri no ndungitaukwo. Hindi iyo wonaga ni ujanja waku. Bwana asifiwe sana. Gukena na kurathimwo ni Shadraka na Meshaki na Abednego tondu mamenyaga mbara ciao irarũo ni Ngai. Danieli ni amenyaga mbara yake irarũo ni Ngai. Jeremia ni amenyaga ona ararohereirio ndungu-ini mbara yake irarũo ni Ngai. Ni njui gwi kundu wanahituka we ungiruta uira andu mamake. Bwana asifiwe sana. Tondu ni wanatumirirwo araika mari hinya. Hindi o tondu akiumburite na ndu akiugite Jesu ni mwathani ri Ngai aroraga mwito uria wi thiini waku. Uciaritwo gatagati-ini ka andu aingi akuru angi atungu angi araihu angi aceke na ni wake na iguru ritiriiraga maguta magimara, iguru ririiraga maguta ona matagimarite. Hau unyite wega. Iguru riruagirira maguta ona matari marekurana. Tabecirie mundu ta Daudi akiruirirwo ni Ngai githaka gatagati-ini ka nduba, gatagati-ini ga ciana cia miruthi, Ngai akamuruirira. Angikorwo Ngai ni amuhotaniire kwi muruthi, angikorwo Ngai ni amuhotaniire kwi nduba, Bwana asifiwe sana, na ni agiragiriria mahiu maithe matikehio ni nyamu, niguo mandiko moigaga Ngai nigetha areke mundu gwitwo Daudi amenyeke
amurehire maitho-inĩ ma mũndũ. Ũgacĩru na mwĩto waku wagacĩra ũringithanagio na andũ. Nĩkĩ aringithanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Goliath akĩrĩkia wĩra wa nyamũ na akiuga nĩ ekũrũĩrĩra Ngai wake. Areheirwo nyamũ yetagwo Goliath yanyũrũrithie Ngai. Rĩu hau nĩho ũgima wambagĩrĩria. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio cia bamĩrĩ. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio thĩinĩ wa itũũra. Na nĩgetha kũmenyeke wĩna maguta ma Ngai, nĩgetha kũmenyeke wĩna mwĩto wa Ngai, ũrehagĩrwo Goliath. Rĩu andũ makamenya ũcio ndangĩtoria rĩu. Goliath agakua na nyama ciake ikarĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũagĩrĩra andũ ake na maguta make, na Ngai akarũĩrĩra mũndũ wake amũtũmĩire araika arĩa marĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndĩrona gũcokanĩria kwa mũndũ ũgwĩtwo Gideon na mũraika wa Ngai ũkũnjĩta njamba nĩkĩ? Kota oĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase nĩ ithuĩ andũ arĩa athĩni mũno. Githĩ ndĩrona mũndũ nĩ Mũisiraeli kũna Manase arĩ ũ? Tarora Gideon umenye nĩ wa rũciaro rũrĩkũ na oimĩte ha? Na Manase arathimĩtwo nũ? Efiraimu arathimĩtwo nũ? Githĩ rũrũ ti rũciaro rwa Jusufu rwarathimĩtwo rũhĩngĩcanĩtio moko? Githĩ tiho Gideon oima? Mwathani arogocwo mũno. Na Jusufu akĩhingũria ritho akĩona baba nake nĩ wega rĩngĩ kũhingũragia maitho andũ a Ngai. Deliverance ingĩ igĩkwo wahota gũikĩrio ndaimono. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra baba we nĩ ũhĩngĩcithanĩrie moko, ũyũ nĩ Efiraimu, ũyũ nĩ Manase, agĩtua kũmeka ũguo we na nĩ me mahoya-inĩ me kĩrathimo-inĩ. Ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, tigana nani nĩ ũkarathima. Haiya na andũ moima mahoya-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ona nĩ njũĩ wanahingũria maitho kũndũ kũmwe. Onawe nĩ njũĩ wanarũthĩrĩria nĩgetha wone ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Na deliverance ĩgĩthiĩ na mbere ndũbatiĩ kũhinga maitho. Mahota gũka gũcuria nyoka ngingo-inĩ yaku. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene. Nĩ tũthomete ũhoro wa iria rĩrĩ inene o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ũhoro wa iria rĩrĩ inene nakuo iria rĩrĩ inene nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo. Akĩgĩtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agĩtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo handũ he ngwa gũkiura, na ndiĩ kana kwanyu nĩ mwakorereirie atĩrĩrĩ atĩ ngwa ĩkĩgamba gũkiura rĩ ũkĩrwo we ndũgekĩre burana ndune tondũ nĩ ũkũhurio nĩ rũheni na ngwa. Ndiĩ kana nĩ mwakorereirie ũguo. Arabu rĩ ndũkeũe mũtĩ-inĩ nĩ hakoragwo na kĩgurumũki, na kĩu nĩkĩo gĩethagwo nĩ ngwa. Na ya gũkora hau no gũgũtinania merĩ. Na andũ managerwo ngero nĩ heni, andũ managerwo ngero nĩ marurume, andũ ona kwĩraga magateng'era. Ndiĩ kana we nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ ũkaruta nginya tũkuo tũrĩa wĩna tuo tũtune ndũkae kũhurio nĩ ngwa. Nĩ Ngai twetigĩrĩte kana nĩ mĩrurume? Nĩ ngũria Reverend Rachel haha nĩkĩ andũ metigĩraga. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũkorete hĩndĩ ĩyo, ndiĩ kana nĩ wanahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũcio kana wanaigua hihi maũndũ ta macio
ukerwo ati ona kengere ri no gakengere ni kariku ni karia gatune na thi gaikaraga marigo-ini na tukengere tuu ri no na ciura iria cierekereirio kuri Firauni ni kengere icio cierekereirio. Bwana asifiwe sana. Ati ukerwo na ndukeyo irigo-ini tondu kuu nikuo kengere cikaraga na ni ndune na thi ruheni ruo kari rucinaga irigo riu riothe na wakorwo wi hau ni twakoragwo na maundu macio ni ngorete hakwa na ni wakoraga ringi na miti ya kohoka ni undu wa mbura na ruhuho ugatuika ni igurumuki ugatuika ni kengere ni maundu ta macio guo ni twakorereire maundu macio. Bwana asifiwe sana. Na ni maundu matuguoyohagia muno ona kuri o maundu mangi weragwo tariu ni weragwo kindu ta mbirira gitiorotagwo mbirira ati ndiorotagwo ati watu kurota mbirira kuonia mundu iria ni mbirira ya Nko Kamose umiorote na ngudi na kundu kungi twathia tuinamirire mbirira ndigatuone. Umuthi igeragwo iguru na igakwo nyumba na andu magakoma. Kwitu maundu tuu uguo twakoragwo kuo ona weragwo waranga mbirira ni ukugia ciutu ni ukugia mangu ni kwari tu maundu ta tuu uguo ni ndatukorereire ndi wa tene na Ngai witu akirio mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na ni wakoraga ni kweragwo ati mukunga mbura ungiwona uhana ndamathia no ngithii rũĩ-inĩ rũrĩa turumĩte ati ni ugukumeria tumaundu tuu ndii kana kwanyu ni mwatukorereire kana muri 844 no ithi turi akuru twina Muguti na John Kahige turi a Kale Francis ithi turi a Kale Francis tutire akiria 844 riu andu ni makona maguoya maciguoya ucio na nikio gigutuma maundu maingi ni matumaga muno andu metigire guthoma ibuku ria kuguuririo ona kanitha-ini tene ibuku ria kuguoyohia na dini ni yohirie andu muno na ibuku riri ria kuguuririo kwanja andu ati mathomagirwo ati haria ha marakara ma Ngai ma bakuri icio mugwanja andu makainamirira ukona bakuri iyo andu ni managuoyohio na andu ni managererio ruo-ini. Bwana asifiwe sana. No ni kwaga kumenya na mamandiko makoiga riria tutoi tutioragio no riu toni tumenyete ni gwathwo tugwathwo na riu andu ni mathite magitaukagwo ni Ngai andu ni mathite magitaukagwo ni kiugo andu ni mathite magitaukagwo ni Roho Mutheru wa Ngai na andu ni mathite makimenyaga na andu magatuika a gukurwo. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona macakaya moimaga itura riri mugathie mirimo iri macakaya matene mathiagwo na tufuti nginya ni athuri akuru ti ona tani hau anga ni ngorereire muno tondu ni kuririkana twina muthuri murata wakwa wetagwo ithe wa John ni twathia kundu kuraihu muno kuhungia na twathia maguru na ni wakoraga ni rathi kilomita ta 10 kilomita 20 ugakinya rucini gugikia uraire macakaya kundu kuraihu muno Ngai witu ni athiite agituhigagia na agatuma tumenye kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na agatuma tutaukwo ni mugamba wa Ngai. Wathoma tariu haha kuguririo 10 kanitha ukerwo we tatiga gututhomera ibuku riu tutikarare tukirota na nikio andu a kanitha wa Thabatũ moragirwo
tondu ni mahotaga kuingira thiini wa kuguuririo muno. Bwana asifiwe sana. Ni mahotaga kuingira ura tigane ni kuri ucio ho cia muthemba ni mahotaga kuthoma kwanja mathomaga na bana ukonio muruthi wina hia mugwanja ugetigira ugathii ningi uinamirire. Bwana asifiwe sana. Ni ndonirie Reverend Lecho handu ha mutungatiri waturaga tumakagia haria matuguta ithui tondu ithui gitu kanitha twakiamurwo kuria tukirereirwo ni twekiragwo kora ya black na white kuringana na ngathe yaku. Riu akoraga muhunjia ucio akihunjia akanirira ni akuona ukiuma kanitha ona we kona atotari muhonoku na wahunjia ya mahana magogo ni makahea. Riu karuta kara ihenya tondu ni mohana kigogo tondu ni shati ya black na kara ya white. Kaguoyo hiyo kuri kundu twanaguoyo hiyo no Ngai witu anatururira. Ngai kundu kuingi ni atutumiire araika mari hinya na agatutumira araika mari uhoti no tutitahukwo. Tuonaga kaingi ni umenyo witu ni ugi witu kwi hindi dini ciarwaga muno na makanitha ma kiroho. Bwana asifiwe sana. Atwiraga mathia magikugaga tateri ukamaka na tondu nduhigirire kiugo-ini ri na warora kwana ni muhana ithiru na kigogo ni kia black na white haha na ni ahunjia misara na we ni arahothithia gwake no ana hau matuguta we tuonetio rukungu ugigoka gutaukwo na kumenya ugakoragwo na niugereiro ruo-ini. Ni hinya wa Ngai utumite tukorwo twi haha turi umuthi. Bwana asifiwe sana. Ndukumenya na kwi hindi ahunjia kiroho gutikigo kia Ngai marutanaga o mahitia makanitha-ini. Riu umuthi tukirutwo ni turamenya na ni turataukwo tukaguoyo hiyo. Ngai aratuiguirira tha tani ndikana kwi macakaya mamwe magire itura ria Kiairia na muthuri ucio ari wa kanitha wa AIPC gwituika ni ngugithi gukihunjia ahunjia kanitha umwe magiuka a restoration na tio mena kanitha tukiinuka ri manjikarithirie thi thaa 9 cia utuku kimundu kiari kiuru kia hau haitu iki ngutha ikofi gikijira ni ukuhonoka na ni nyuma pastor kuria nguhunjia gitari mono na kio ni giakuire ni kieheririo ni Ngai na itoni utuku ri we ndathire ria kamuti na kwa munyaka wa Ngai akindeithia gugikia ona nguthite ruhi ni uhoro wi kaine ngimukora kwao muthenya uyu ngirucini na mahiga ni bara yakwa ndiathiraga ngimujira mahiga meri mwena uyu na mwena uyu. Baba wakiuria niki baba ni andu aria maragia na arua ngimura arahurire ruheiro utuku areciragia gutigũkia ndamukora riu kiroko bara iro utuku ni ware gujia kimwene no ndiguthira tondu tu ndirikani utukorete Kristo no mwihokeku kwi hindi kiugo kia Ngai kierwagĩrĩrwo nginya na mahiga tau kuu ni ndathire gukirũĩrĩra na mahiga matatu na ngitigira ndamugutha wega ihiga riega ruhi ruria ranguthire iro utuku tondu mari rikio ici mundu ni ikuhu no muthi mutungatiri ucio ari ho na ni akoragwo na uiro ucio ona makaga ndigathi gwake ngimawe tondu na hutia ri ria gioka gwaku gwika ati tubara tu twakoragwo gukutu tubara tuingi. Bwana asifiwe sana. Ngai anatutumira araika mari uhoti. Ngai anatutumira araika mari hinya na araika ehokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twicirie uhoro wa kabuku gaka tondu ibuku ni kwandikwo riandikagwo ri
na nĩrĩkoragwo na ndeto thĩinĩ rĩ ta rĩrĩ rĩna kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ ona tiga rĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩhumbĩrĩtwo ũguo rĩna kĩrĩa rĩrĩ nakĩo thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiacogothaga no igua hũrire tũkiuma macakaya. Rĩu nĩ gũcogothana nĩ gũthiĩ kũrĩkĩrĩria mbara ta Jehova. No kĩmenye kanitha ũrĩa ndakĩrereirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Ũkĩambĩrĩria ya mwĩrĩ wambaga kũrũa ũkĩambĩrĩria ya roho wambaga kũrũa ya mwĩrĩ ũgathiĩ ũkĩgĩaga na experience. Githĩ no Daudi ambĩrĩirie ya kũrũa na mĩrũthi agĩthiĩ akĩrũa na nduba agĩthiĩ ũguo akĩrigĩrĩria na Goliath akĩgimara. Rĩu akĩambia kũgiana na ũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria ngiuga nyandĩke ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo, akiuga atĩ gũtigacoka gũtigara hingo. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita tũtacokete na haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa mbere, wa gatatũ, wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wa gatano, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũthiĩte wega. Tũrenda twethe mũraika wa rĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda. Tetha mũraika ũyũ wa kanana ũigue ũrĩa kũguũrĩrio ĩroiga haha nĩgetha ũnyite wega. Tarĩu ũngĩtuĩria rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na ruo mũno marĩahe iheo cia ũtungata, marĩahe iheo cia ũthĩnjĩri, no nĩ maninirwo nĩ Apolioni aya, makĩninwo nĩ Abadoni aya, na iheo ici ininagĩrwo kaingĩ kĩhumo-inĩ gĩaku kana kanitha-inĩ kũrĩa waingĩrire wĩ mwana. Na tũgĩthoma ũhoro wa Perigamo tũkĩona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe iheo ici nĩ ininagĩrwo ndini-inĩ. No ũngĩarahũka wambĩrĩrie gũtungata Ngai na na roho, ona wambĩrĩrie gũthiũma nĩ kũingatwo waingatagwo kanitha, ũkerwo gũkũ tũtihonokaga. Ithuĩ tũikaraga ũguo tũrĩ Apolioni, tũikaraga ũguo tũrĩ Abadoni, na tũtiendaga ũrimũ ithuĩ, ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona thukuru nĩ njũĩ wanagerera ruo-inĩ, ũkagererio ruo-inĩ, ona korwo nĩ ũratongoria kĩndũ ta CU ũgakoragwo nĩ ũragererio ruo-inĩ. We ũrũgamĩte ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩire ruo-inĩ rũrũ, o ta ũrĩa mũnabii mũthuri mwĩthĩ akuĩrĩire ruo-inĩ rwa ũtungata. Rĩngĩ hihi nĩ kwaga kũigua kana gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. We ũrũgamĩte, menya nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai wakũrũĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩrĩ kũraihu mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai.
ukagerera ruo-ini ukagerera thina-ini uini waku ukohwo ona ũngĩathire ũhoithie handũ ũkaigua ihoya rĩaku rĩna Ngai ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ moragirwo nĩ Apolioni, mbũtũ ĩrĩa yũragaga iheo cia Ngai nĩyo ĩtagwo Apolioni na Kĩhibirania na ĩngĩ ĩkeĩta Abadoni. Bwana asifiwe sana. Na mbũtũ ĩno nĩyo Ngai atũrũĩrĩire thĩinĩ wayo, atũtũmĩire mũraika ũrĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti. Tareke ngwĩre thiri ũtaroĩ, ũngĩkorwo wĩ territory-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano na wĩ mũndũ wa Ngai, ona ũkorwo ũrutaga wĩra na andũ matendete Ngai, mbũtũ ĩrĩa mũraika ũrĩa ũtũmagĩrwo nĩ mũraika wĩ hinya, ũguo ndũkanetigĩre. Ũtũmagĩrwo mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kũramenyeka ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya aninani, ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya Abadoni na Kĩhibirania. Na ngwĩciria nĩ waririkana ndakũhutĩirie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũmagĩrwo mũraika wĩ hinya ũrĩa ũkũhota gũkũhe sober mind. Na nĩkĩo Paũlũ erire andũ akĩmera rĩrĩa mũgũthiĩ cira-inĩ, etagĩrĩra ũrĩa Roho wa Ngai ekuga ũkaria guo, mũraika ũcio akoragwo arĩ hau. Nĩarekagĩrĩria ũtorania, nĩarekagĩrĩria ũhotani nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu nĩ gũkinya handũ hagĩe na ubaguzi thĩinĩ wa thĩ, na ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite, tondũ thĩ nĩ gũkorwo na njatũ ithatũ. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism na lesbianism, na nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa gay, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa lesbian, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu araika nĩ hĩndĩ mekũrekererio thĩ nĩgetha moke magitĩre ũtugi wa Ngai na moke magitĩre hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Abadoni, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Apolioni. Waigua mũgambo wa Ngai na wenda kiugo kĩa Ngai, mũraika wa Ngai ndegũkwehera ikuhĩ. Nĩ ũrĩthiaga kũhĩtũkĩrio document, wakorwo ndũrĩ gay ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ lesbian ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkaga kũhĩtũkĩrio, tondũ nĩho tũkinyĩte ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩgũgũteithia na kĩrĩa gĩkũndeithia nĩ uge wa Ngai, tũũmenyerere na tũũrũmie na tũwende mũno, nĩgetha Ngai atwathĩre mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Tũrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, agathana, ũrĩhĩtũkagĩra rungu rwa hiũ njũgĩ mũno na harĩrĩrie mũno. No kwĩ Ngai ũkũrũĩrĩra andũ arĩa manyitĩte kiugo gĩkĩ na gĩgateithia ngoro na meciria ona mĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tũgatongorio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe na thĩ yothe igue na ĩmenye tĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wĩ mũndũrũme ũkĩhĩtũkĩrio document no nginya ũhingĩre mũndũrũme ũcio ritho, tondũ arenda gũgũtua mũkaguo kana we ũrenda kũmũtua mũrũme guo. Wĩ mũtumia ũgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ ũrĩagaga kũhĩtũkĩrio maũndũ, ona nĩ ũrĩingatwo itatĩ-inĩ cia atumia, nĩ ũrĩingatwo ciama-inĩ cia atumia, tondũ othe nĩ matuĩkire lesbian na ndũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na ndwĩthiĩ kũraihu. Mekwambĩrĩria kũruta wĩra na ukabira wa waganu,
noguo niguo thĩ gũikara. Rĩu naho haha niho araika Ngai marekagĩrĩrio araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa marĩ ũhoti, tondũ mĩkuru ĩngĩ nĩyo megũtũkĩria, kũndũ kũingĩ nĩyo megũkorwo magĩtũrũgia. Ũhoro ũyũ ndũngĩrwo kũndũ kũingĩ no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahotithia ndĩmwĩre. Ona kũndũ kũngĩ ũrĩthia gũkerwo wĩna rejection, no tiwe ũra rejectwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩranyararwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrahũthio. Ũguo Ngai nĩ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, na Ngai etĩkĩre gũtũhotanĩra, na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha tũtũmĩrwo mũraika ũyũ ũrĩ hinya, tondũ egũtũtwara kũndũ kũhinge ahingũre mĩrango. Ta tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas. Ũririkane Silas akĩamũrwo, nĩ mbara yarĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba. Gũkĩgĩa na njatũkano yarĩ nene mũno, tondũ Baranaba marĩ ahunjia arĩa mendete kũrĩa ta mahinda maya, ahunjia arĩa mendete kũhumbwo wega, ahunjia arĩa mendete gũtĩĩrwo. Baranaba nĩguo atariĩ, tondũ endaga gũtwarana na mũndũ wetagwo Johana Mariko, na maandĩko moigaga arĩ mũndũ mũtongu mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hĩndĩ ĩyo njatũkano ĩyo yagĩa, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩwe watongoririe mũndũ ũgwĩtwo Paulo, na agĩkĩra moko ma Paulo hinya, agucirio mũndũ hau mwena-inĩ wetagwo Silas, akĩmũmba moko, atongoretio nĩ mũraika ũrĩ hinya, na rũgendo rũgĩthiĩka. Nĩ kũrĩ andũ tũtwaranaga nao makoragwo na noguo ngũkwĩrĩte mbere, ũngĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Baranaba, na ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Silas, na wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko, nĩ ũkuona mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Ũguo nĩ wĩmenye nĩgetha ũtongoragio nĩ araika aya marĩ hinya, tondũ gwĩ kũndũ tũtekũhĩtũka, no tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tũgũtũmĩrwo. Mũraika ũcio githĩ ndaingĩrire korokoro na mĩrango ya igera ĩkĩhingũka? No aririkana kairĩtu getagwo Roda, rĩrĩa Petro mahingĩirwo thĩinĩ wa tũmũ ithano, mathiĩ kũhoya, kanitha ũgĩtũngana nĩgetha mahoere a Petro, marutirwo kũu ũtukũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, athiĩ kũgũthagũtha ngĩti. Roda akĩigua nĩ mũgambo wa Petro, akĩguthũka kũrĩ prayer partners. Ũguo nĩ mahoya marabatarania. Agĩthiĩ akĩmera ũcio ndaigua nĩ mũgambo wa Petro nĩwe ũragũthagũtha ngĩti. Arutwo makĩmwĩra nĩ ũgũrũkaga we Roda. Roda nĩ ũkoragwo na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaga gwĩtĩkia mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ acokia mahoya narua. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona akorwo ti Petro rĩ, no akorwo nĩ mũraika wake. Mũraika ũrĩa ũrĩ hinya na mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũcio nĩwe tũrabatara wĩra-inĩ ũyũ, tondũ ihinda rĩa kũguoyohio kwa andũ a Ngai nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũgirio kũingĩra mawabici marĩa mũraingĩra nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũingatwo ciama-inĩ nĩ ikinyu, tondũ ciama irĩthiagwo nĩ ahoi Ngai na ahoi mĩhianano. Ahoi mĩhianano makarĩa gĩtatĩ, we ũgatigwo ũkerwo nĩ ũkarĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũthome ũhoro ũyũ na tũũnyite, na twĩre Ngai atũteithie, tondũ tũrabatara araika aya marĩ hinya. Ndũngĩtoria wĩ wiki ũtatongoretio nĩ mũraika ũyũ ũrĩ hinya, na tondũ Ngai nĩ egũtwathĩra araika, na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩguo kĩroiga Ngai arogwathĩra mũraika ũrĩa ũrĩ hinya ũkũhota kũrũa mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũigua ũhoro wa mwena wa ũrĩa wa mũraika,
nitukumenya uhoro wa mwena wa motho wa muraika, nitukumenya uhoro wa kuguru kuo motho na kuo rio, tondu rabatara guthiururukirio niwe ukurekereria raika aya. We guoko gwaku kuo rio no kwage hinya, no guoko kwa muraika urio gutongoretie kuo rio gukorwo na hinya, ndukamake. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira ari na reire witu, wihokeku wa Ngai witu reke iwonekane thiini witu, tuigue mugambo wa Ngai na turumie na tumenyerere. Indo irio hetwo ni Ngai ni cia kugocithia Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Ni cia guteithia Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Jikiria ngirigana ria 50 ni ndi inukire thie ngari gakima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Toro uorwana gite kimera
wĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus